Wamwega mwiroreri nindakunyita ugeni thiini wa YouTube channel ino ya Ato Creation iria tabarĩra ya ũmũthĩ na rũgano rwa ũmũthĩ rũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya mĩgũnda ĩgwĩtwo Tesa Properties Limited ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Machakos Duku Plaza first floor. Ũngĩenda kũmakinyĩra no makinyĩre mitambo-inĩ kana thimũ, no mahũrĩre thimũ na nĩcio 0720 082 548 kana 0727 987 176. Tesa Properties Limited, we deliver what you deserve. Nitugukorwo twina mugeni witu niagutwira maritwa make na kuria umite. Maritwa makwa njitwo Eunice Wanjiru Muthike kana Mama Chantel. Nimete Nairobi hara Kariobangi. Kau niguo njikaragira na ndutagira wira wakwa. Riu no hota gututariria kuria riu Mama Chantel ambiririe githomo giake na hihi uria akuririe mwana mwende maundu ta macio yani. Okay. Kurero guciara njiarirwo kaunti-ini ya Kirinyaga handu hetwo Baricho. Ngathomera cukuru wetwo Baricho Primary School. High school ngethi Karoti Girls. Tamu igiri, then miaka iri form 1 na form 2, form 3 na form 4 ngithomera day school yetwo Kamwiru Girls. Mama Chantel ni aria aciari othe twana tuigana. Okay, mama. Ni ta Mama Chantel aciari akwa othe me muoyo, both saints, mom na dad. Na ngitanahirwo na ciana igiri nicio Chantel Wanjiku na Stella Wambui. Thengiũ rĩu tatwĩre atĩrĩrĩ, mwacemanirie atĩa na mũthuri waku? Okay. Nĩ story ndaya. Ndarutagĩra wĩra o gũkũ Nairobi, handũ nendagia supermarket. Kuri mweri wa gatatu mwaka wa 2017 nĩrĩo twambanirie ũrata na mũthuri ũcio wakwa egwĩtwo Steve Jenga, na tukithi in a relationship kwa mĩaka ĩtatũ. After mĩaka ĩtatũ rĩu hau nĩho twandecindire kũhikania. Na tũgĩcetwo kĩhiko-inĩ. Na rĩu rĩ nĩguo wanjĩra atĩ haha nĩakorwo agĩgũteca mũno, rĩu nĩguo mũkinyanie hau rĩ, wendo wanyu wakĩambĩrĩria ta tũtarĩria ũrĩa wahana? Kuma ndahika 2020 twarĩ na relationship mĩaka ĩtatũ. Haha ndahikĩra 2020 nĩho twatanahire, nĩho ndaikarire mĩeri 6 ngĩcoka ngĩgĩa mwana wa mbere arĩwe Stella Wambui. Na twĩna mwana ũcio wa mbere kĩhiko kĩarĩ kĩega, tũtiarĩ na maũndũ maingĩ. Kinya haha ndakinyĩra to a point after mwana wa mbere kũnina mĩaka 3 pole weyũmĩrĩrie tũkunde maĩ mwĩrore nĩ tũgũcokeria kahinda gatarĩ karaihu ũigue story ĩno tondũ nĩ story ya mwanya na ona nĩ ũkũmĩenda. Twacoka kuma break mwĩroreri na ririkana rũgano rũrũ rũrũgamĩrĩirwo nĩ endia wa mĩgũnda metagwo Tesa Properties Limited, mekore Machakos, no makore kũrĩa ũguo Machakos Duku Plaza first floor. Namba cia thimũ nĩcio ciĩ hau ũguo screen-inĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩciona. Tesa Properties Limited, we deliver what we deserve. Thengiũ mwĩroreri. Rĩu mũgeni witũ rĩ Mama Chantel rĩ watwĩra na mũgĩtanahĩrwo na ciana igĩrĩ. Rĩu gwacokire gũka kũmenya atĩa haha rũgano-inĩ rũrũ atĩ nĩ mũrambia gũikaikania igũrũ ya kana wakorirwo ũkĩmenya atĩ nĩguo wone mũndũ ũyũ rĩ ena kaũndũ nĩ mũrakorwo na ngũrani? Okay. After rĩu ndahika okay, after kũgĩa mwana wa mbere na akaneneha, ndagĩa nda ya mwana wa kerĩ, yakinya mĩeri 3 ya mbere twariega. No yakinya mĩeri 5 rĩ niĩ nĩ ndathiaga wĩra, o ta ũrĩa mũtumia mwenzakwa angĩthiĩ wĩra. Rĩu niĩ ndĩ wĩra-inĩ wakwa ũrĩa thiaga o ũrĩa menyerete kuma kĩroko ngacoka hwaĩ-inĩ.
ndingĩkwĩra nĩ ta Ngai kana nĩ ta kĩ kana nĩ ta gĩthagathago. Mathaa ma ranji-inĩ ma mĩaraho-inĩ niho ndirikania gũkĩndũ kĩriganĩire nyũmba. Na rĩu na tondũ nĩtũikanagia igũrũ mũno nĩ nderwo maũndũ maingĩ no ngiuga ũtenyitĩire ndũngĩjaji mũndũ. Rĩu ngiumĩra wĩra ngĩcoka nyũmba mathaa mũgwanja rĩ kũgĩra kĩndũ kĩu ndagĩraga rĩ niho ndakorire maũndũ matangĩhota gũtarĩrĩkithio. Na wakorire maũndũ mega kana moru rĩ, na no ũgĩkore maũndũ mega ũtangĩhota gũtarĩria, no ũkore maũndũ moru nyingĩ ũtangĩhota gũtarĩria. Maũndũ ũcio matiarĩ mega ona hanini tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũtumia mwenzako agĩthakwo. Na ti atĩ marathiĩ kũndũ wĩiguagĩra mena kũu kũraihu ũramakora gwaku nyũmba tu. Wĩyumĩrĩrie tu. Rĩu niĩ ndamakora ndianahota kinya kwaria, ndianamũgambia ona ndianoya kĩrĩa ndoyaga. Niĩ no gũcoka ndacokire ngĩcoka wĩra-inĩ. Okay, mathaa ma hwaĩ-inĩ rĩ ngiumĩra wĩra ũrĩa menyerete ngĩkora mwana hacuĩ. Ngĩmũria mbũbũ nĩ nini, akĩnjĩra mam dadi amefunga na ako huko ndani. Ningemuulia mena mimi sijui, nimetoka shule nikapata kumefungwa. Okay, njoya ikinya ngĩama ngĩthiĩ wakwa ngĩhũrahũra mũrango ũtanahingũrwo. Okay, ngĩcoka gũkũ kwĩ mathainĩ rũu. Nake mathainĩ rũu kũringana na ndamũtegia ndakorire ranji ũtangĩmenya kana nĩ gũbanga mabangĩte kana nĩ kĩĩ gwathiĩte na mbere agĩsupport mũbĩci ona abatiĩ kũhikania rĩa kaigana rĩa kerĩ, na ũndũ ũcio ũtiananginia ndĩ ihu rĩa mĩeri 5. Ndebũhane rĩu mũbĩci nĩ ũ rĩu? Mũbĩci rĩrĩa mwĩroreri, tondũ he mwĩroreri ũtangĩhota kũmenya mũbĩci nĩ kĩ. Yani mũbĩci nĩ mũthuri ũcio waka kana mwanake wake. Okay. Rĩu kũringana na ũguo ndamũtarĩirie akĩhana ta ara support mwana ũcio wake. Twakinyania hau niĩ tũgĩ-separate ngĩtua itua rĩa gũ-pack ndĩmwehererie nyambe ndĩmũhe kahinda. Na rĩu haha wapakire rĩ wacokire ũgĩthiĩ kũ? Okay, wona ndapakire ndacokire na gwitũ no ndianaikara mũno. Ngĩcoka rĩu ngĩona wĩra Meru, kũu nĩ kũrutagĩra wĩra wakwa. Rĩu na twana mathire ona tuo kana wacokire ũgĩtũtiga kwanyu kwa mamu wanyu rĩu mũgũciari? Okay, ciana nĩ ndakuĩte tondũ arĩ mwana ũcio ũngĩ arĩ nda, ndingĩahotire kũmũtiga tondũ arĩ mũnini na nĩathiaga cukuru. Koguo nĩ ndagerirwo ngũthiĩ kwaria na mwarimũ kũu ũguo gwathomagĩra, ngĩgeria ũrĩa ngũhota kwaria na mwarimũ andeithie na transfer na ngĩmũtarĩria rĩu condition ĩrĩa ndĩrĩ na ũrĩa itangĩhota gũtiga mwana kũu. Makiuga nĩ sawa, makĩhe transfer tũgĩthiĩ rĩu tũikara na mwana wakwa Meru hamwe na ũyũ ũngĩ ndagĩire. Na rĩu mũthuri ũyũ kuma na hau nĩacokire gũkũhũrĩra kana gũtindanĩra na inyuĩ kũrĩa wathire kana nĩatakage responsibility cia ciana ici? Okay, ona ndĩ gwake after kũgĩa nda ya mwana wa kerĩ nĩahanire tararega kũkorwo responsible, no niĩ nĩ ndamĩkaga sure tondũ ndingĩenda kuona mwana wakwa akĩrĩa thĩna ndĩ muoyo. Nĩ ndamũteithagia na ũrĩa wothe ingĩhota, yani ndagakorwo handũ arateseka. Koguo rĩu kuma ndauma kũu gwake kinya ndagĩka ĩno mami mũnjiari nĩahũragĩra thimũ akanjĩra akĩnjũria kana no njĩtĩkire marie na ithe wa Wambui. Ngĩmwĩra tondũ gwake rĩ niĩ ndaumire na ngiuga ndigacoka. Hau ndĩragĩrĩire kuga atĩrĩrĩ nĩokaga no ndoĩ kĩndũ okaga nakĩo kũringana na nderagwo nĩ mami na ũrĩa niĩ ndimũĩ. Ndoĩ kĩndũ okaga nakĩo no okaga kuona kana tũkoragwo kũu. Rĩu rĩrĩa amenyire ndathire biũ na ciana rĩ njĩiguĩte. Mwĩroreri nĩ tũracokereria, ririkana subscribe, share na ũtige comment yaku hau. Mwĩroreri nĩ tũracokereria gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ
iria tũrũgamĩrĩirwo nĩ Taisa Properties Limited. Tũrĩ na mũgeni witũ haha no tũrashare story yake. Rĩu Mama Chantel rĩ, rĩrĩa warĩ kĩhiko-inĩ rĩ, kana hĩndĩ ĩyo ũtanora rĩ, nĩ gwakoragwo na mbara ta physical, mbara cia physical ta kũrũa ũguo? Okay. Ndĩro ya ndĩtakinyĩte stage ĩyo ya kuma tu point ketha nyume biũ ĩ, nĩokaga arĩ na mathara warĩ namo, waruga irio ndekũrĩa, kuga nĩ mũhũnu, wahana ta ũramũria ciũria nyingĩ, hakauma haro. No kwĩ Juma rĩ, nĩokire gwĩthenya, ngĩmũria uma kũ, akĩnjũria kana niĩ nĩbatiĩ kũmũria kũrĩa uma. Ngĩmwĩra nĩbatiĩ tondũ just kũngĩka ũndũ mũru niĩ nĩ ningĩ blame, na kerĩ aciari aku mangiuga nĩ ndĩrabangĩte gwĩka ũguo. Akĩhana ta kũruta haro, agĩkinya handũ akĩoya kahiũ, ndona nĩoya kahiũ niĩ ngĩrũga nja, ndarĩ ihu ngiuma nja, mwana arĩ thĩinĩ. No mũthenya ũcio warĩ wa mbere ndarĩ ũndũ ekire mwana, no niĩ ndakomire nja. Mũthenya wa kerĩ after rĩu gũcoka rũcinĩ rĩ, ngĩharĩria mwana wakwa kawaida, agĩthiĩ cukuru ũrĩa amenyerete. No kwĩ na rĩu rĩ, no na rĩu nĩ ihinda ta rĩigana atĩa mwakorirwo mũkĩthumbũrana kana mũgĩkorwo mwĩna haro-inĩ icio? Okay, gũthumbũrana nĩ twagũthumbũrana gwa kahinda, kinya tũgĩkinya to a point ndũngĩhota kũmĩrĩria rĩngĩ, tondũ mateso marĩa agũtecire namo nĩoĩte kinya mwana kahana atekũmũikia rũĩ, agĩcunwo nĩ arũme enzake, yani arata ake, makĩmuoya mwana. No kwĩ hwainĩ ũmwe ũrĩa amenyerete rĩ, ngĩrugĩire mwana agĩkoma, agĩthoma Bibilia ĩ, agĩũka mũrebi biũ, tondũ nĩanyuaga kinya njohi, agĩũka mũrebi biũ, oka mũrebi akĩũria irio ciĩkũ, akiuga ekwendaga. Ngĩmwĩra niĩ ha nyama ĩ, niĩ ndina ũhoti wa kũgũra nyama, ũkũrĩa kĩrĩa ũkũrĩa kĩrĩa wakora. Yani nĩ ũndũ wa kũmwĩra ekũrĩa kĩrĩa akora, agĩcoka na thutha, agĩoya banga warĩ hau handũ, tondũ endaga kũndema haha, handũ andeme haha, ndemire haha. Pole sana. Akĩndema hau, andema hau the following day, tondũ ndirikana mũno, hau andema hau ndamũikirie na kũgũrũ akĩgwa, niĩ ngĩmũrũga ngĩoya mwana, tũkiuma nja tũgĩkoma irigũ-inĩ. The following day rũcinĩ ndathiĩ ndakora nyina, ndamũtarĩria nyina acindana mwana wake, yani nĩ mũthuri ũyũ wakwa, nyina nĩ acindana nake. No mathainĩ ro, mathainĩ ro, aya twĩtaga mathainĩ ro. Na rĩu rĩ, he mũndũ ũrenda kũingĩra kĩhiko-inĩ thaa ici, na he mũndũ twĩrĩte kĩhiko-inĩ ena akĩ-experience maũndũ ta mau, ta tũtarĩrie ũrĩa ũngĩhota kũmũtara. Okay, mũndũ e kĩhiko-inĩ rĩ, kana twambĩra mũndũ arenda kũingĩra kĩhiko-inĩ, before ũdate mũndũ rĩ, amba mũikare nake for a period of 6 to tuge ania mũdate akũdate kinya mũmenye biũ. Ndũkanatuĩke wa kũthũkĩrĩra kĩhiko, thutha gũthũkĩra kĩhiko kĩu ũcoke wĩrirage thutha ũguo ndĩrerira. Yani wamaanisha no nginya ũikare ũthome mũndũ ũcio. No nginya wambe ũikare na mũndũ ũcio mũthome biũ, tondũ kũrĩ no mũtũre na mũndũ na akorwo perfect mwega biũ. Yani gũtirĩ ũndũ mũrahĩngĩcana nake. No the moment wĩingĩra kĩhiko-inĩ, ũgĩe mwana wa mbere na wa kerĩ wa gatatũ, ambie gũcenjia yani kũgarũrũka, ũguo nĩguo makorwo mahana. Ĩ mũndũ ũyũ wĩ kĩhiko-inĩ thaa ici ũngĩmwĩra atĩa na nokorwo aragerera maũndũ ta mau ũragereire? Ũngĩmwĩra atĩa? Mũndũ kĩhiko-inĩ thaa ici ũragerera thĩna ta ũcio ndagereire, tondũ thaa ici nĩnyumĩte ndagereire. He bata angĩkorwo nĩũrona mũndũ ndaracenjia rĩ, na harakinya to a point nĩegũkũ-threaten kana akuga no akũragĩre mwana kana nĩegũkũraga rĩ, kana maũndũ mangĩ, kũrĩ ũndũ ũngĩkwo nĩ mũndũ ũkĩrĩte nginya kũragwo kũu. Kwĩ mũndũ angĩkũraga na ciugo,
ukora no urwarire hau tafadhali uma to nginya uture kihiko-ini kihiko gitaraguteithia no ko we uko serious na kihiko no ure mwina ndari serious kiriko gitingirugama. Okay. Nitwakena muno nitwaiga rĩngĩ ũgagĩtũcerera no ngĩhope ndũgakorwo na story tu ũgakorwo na story njega gũke tũkĩnenanĩre thĩinĩ wa YouTube channel ĩno. O toguo waigua mwĩrore nĩtwarĩkia tabarĩra ĩno nĩtwakinya mũico wa tabarĩra ĩno no ũthiĩ harĩa Endo Creation ũtuĩke wa gũ subscribe, comment na share video ĩno. Thengiũ.